Na very good morning. Niaje. Fiti sana. Salamu mob by the way. Mkona mafanzi Rwanda. Ala? Oh yes. Hea Wakenya kupale karibu the 20 na. Wow. Sasa upige half honi wasapere. Ni Morema. True. Well, wanafanya vizuri sana. So pokea salamu. Maragu akatoka idhia Dan. Dan. Ina. Wewe tukiana Unanisetura buda. Akona na mafisa maki mai. Maiki ya dogo. Anoreta no muthe aguhereria ria chinga muri. Ora amenyo na kera ikarete ta muthuri. Unachoma. Ana kera gira ni agukua na kunywa kamwana. Kanini kamwana mwana ndajitago. Unachoma. Sipia ni kichomi. Mtu wangu, unajua na kulavu. Aguhereria ndona ikia thwiti. No urakuria. Anakorwo nduri gibandi. Nakoni ukimuikaragira muno. Kidogo yo. Mdenge. Unajua na kulavu. Kidogo sana. Unajua kuna mtu ana huiso. Before tuende huiso, tukimaliza na Obush, kwanyu kwe modora unyitire muti. Wena mane gwito. Kwanyu ne virigi. Gwito aranyitire araheberirie muti 100 hours. Na muraumira muno. Ni 120. Mukogo. Muthuri ucio. Ni. Na kuragetuika ati ni maeni. Na gwito asa koromerirwo muno. Asa ti ucio. Muthuri wa mukuru. Asa ucio arari mwanake uretha abithi we. Hena ungi mukuru gwcia ucio ni wa miru. Kenya bengo hecia gwito. Ucio ni wa karau. Araheberirie ucio niwe wena record ya kuheberia muti twambe twenje hau 120 hours na turacoka ru ninge turai na homecoming ya munyore wa cindire ndati ndetha riri Guinness tabiguguira ha Guinness Book of Records World Record World Record gwito ne kire ne 100 hours ni ithuĩ twina kiundu kiu ni ithuĩ turoire Nyandarua definitely. Wow. Na nini ndiramaka muno andu makiuga atiriri Ni recognized. Of course. Metho ni onginya tigirire ni ari recognize mena governor Badirisha. Kabato thiko. Ne tokwandika marua. Atuke recognize. Na CS kwanza watu wa tourism ni wagwito CS miano. Afafoterere maundu maria mange mothe angekorwo ni arathiete kuona issue speed. No cia gwito mbeithĩrie ni wagwito. Ni aronire bithi. Yes. Wow. Okay. Yes. But all through aro matige kugate ni poverty onocio wa huiso hati wa virigi urati viringi kou akihoni non stop na ni atofora ni wako wanyu ni merori ni atofora 24 hours huha merori non stop andu ni matige kwiro matige kuhuha gukiuma kanua muno mundu ucio tiga kuuma tarora ungiingira Guinness World Records ni ndajiri kumavuata mekaga ate Ronald aka record breaking Ron smashed his way into the record breaking books by kwazo ni battle with cancer niki kere itiriria ni ndo re itiriria kuita tomato sauce wa achufa kagima oyo ndonete ongenaki akihigura atumia kiria hena tohetwa twa break record ni kurugama mubira iguru twarugama mathaa maigana twa China tweka riri further distance traveled backwards turathi backwards on a medicine ball team of 2 riu tutu natuo ni twahotana ya guthii uguo mubira iguru haya ni hoke mundu gwethe no eke akurugama mubira munyitane moko mu reverse ni nyingi hena ongi wa gwikira t-shirt nyingi yoyo was said by his son attempts his t-shirt record. The results were epic. Kwarukia t-shirt na thutha agwikira t-shirt nyingi atia arekira kilo 5 hewe wago kiss wagwika kiria in one female 81 twagwika atia ukisi pro wageka sit ups atenia keno itagwa ateno we mu gym itagwa push up mundu ure wekete push up the longest. Yes. Niki guku turona tari maundu fani ni tutimenyerete ni tukumenyera ona kere oyo a break record ya gwatura fresh coconut akatura na mutwe oyo areto Muhammad Rashid Nim no Rashid madafu aramahura akahura pa gwatura ati niwe waturite madafu na mutwe the longest head fist into every challenge. It's an interesting thing. Yoyo nake orahura ma watermelon.
Fata nä må ndå okena yake unique. Akaikara ũguo akahũra watermelon ndati ciothe cibangĩtwo raini akoya atĩ ahũra watermelon ũguo atĩ nĩwe wahũra watermelon iria nyingĩ mũno ndati ũguo mũnyua bati gwĩka ĩno ahũre ũguo Andũ nĩ mareko megangare. Andũ reke makene. Eni twakĩmenya kĩũndũ gĩa gwĩka. Eni tarũ ũcio wa kũhuicũ rĩ no wĩra kũhuicũ. He mũtwe wa mũndũ mũnyite. Thiĩ kũhuicũ. Ona kaba kũhuicũ. Tarũ rĩ ũyũ wa Meru nake nĩ arehe thĩna. Kũratuĩka nĩ aroraga ũtukũ. Arahĩmbĩrĩtie mũtĩ Meru. No ũtukũ nĩ arathiaga kũnyua. Agacoka na akagucia tũbuaka no ega nĩ aranyihagia mathaa marĩa angĩnyua nake harĩa arathiĩte nĩ handũ andũ matangĩtinda gũka kũrara. That is keeping yourself busy. Yes. Can we make it a hobby? Rũcinĩ thiĩ na caraũka akanyita mũtĩ andũ marigwo nĩ kĩe fresh ũũ ndaraimba moko ndaraga hinya Nye muhana kũiga ya kwaria. Ithuĩ no twarie through. Baithe tũtigĩke challenge. Asa no twĩke Friday. Twĩke 24 hours. Twarie non-stop hatarĩ nginya kũhũmũka. Hatarĩ kũhũmũka na hatarĩ gwĩkĩra rwĩmbo. Tũkarie non-stop. Tũkĩhota thaa ici na tũkĩambia thaa ici tũthiĩ kwaria nginya tũgĩtũkira. Tũkauga we ũkarũgĩrĩra tũkarũgĩrĩra tigana nao nĩ magũrũkaga ta njĩra. Andũ acio na matingĩthondeka airport rĩu nĩkĩ maratwĩra tũgathiĩ. We break the record. Yes. Non-stop. Tũngĩaria non-stop nawe mathaa 24 tũtarĩ tũrakira. Because these people are not idle. Tondũ kĩũndũ kĩu kĩna ũhoro wa kũhũthĩra your energy and concentration and even your brain. Yes. It's all right. Yes. Tafata ti kuia mando maraiya. Andũ ti kuhura ti guns. Ate marathi na thimbo gũkũ makĩbrekaga. Gũtirĩ mũtĩ ũrahĩmbĩrio mũndũ akaremwo nĩ gũthiĩ wĩra atĩ rĩu wetwo twahĩmbĩria mũtĩ. Mũndũ ũrahĩmbĩrio atĩ ũkire gwaku kũhĩmbĩria ng'ombe ciaku itinda. Ciararĩra. Rĩiguĩte atĩ he mũndũ ũraugaga atĩ ambe mathimũ nũ kugaga. Kũratuĩka atĩrĩrĩ ona andũ makĩhĩmbĩragĩria mĩtĩ you first check no ũgĩe na medical condition from that nĩguo ikara heho-inĩ mũno. Mũndũ ũcio ũraugĩte ũguo rĩ nĩ wazirikana no nĩ ambe athiĩ Heaven's Gate akore andũ kũu nginya arĩa marongithia mahinga nginya thikũ 40 makorwo ngiri ĩmwe at one bad day. Athiĩ thikũ Pastor Bishop Reverend Bethe arathiĩ thikũ 40 amwe thikũ 7 amwe mathiĩ thikũ 5 koguo nĩ anjina kũu nĩkuo mambĩrĩ ibati kwamba gũthiĩ thibitarĩ makorwo na ciana. I've been there no. Yes. Timo hahe niĩ ndamakire ndaraka ndenge. Imagine women who are breastfeeding done are fasting. They are around I think 3 days fasting. You only feed your imagine and they are breastfeeding. So start your clinic there. Arabu ũcio chaku ya pia ogane PS adauga ndũ mekũrora kĩhigo na kũrĩa Mũrang'a rĩ he handũ ndona atĩrĩrĩ atĩ kwĩna mawatho merũ ma mũndũ wothe ũrenda kũhĩmbĩria mũtĩ. Number 1 nĩ governor ũtarenda kũruta kanyamũ no nĩ expensive. No mũhaka ũkorwo wĩ registered na SHA kũhĩmbĩria waringĩka you must register with the SHA for a period of 1 year. You must have a medical check-up and be issued with nĩ atongoria kũnoga ũheo certificate ya good conduct. Must have a conduct. Clearance from the town management. Must have a good conduct of security. Must be a genuine reason to have the challenge. What is wrong with you? Why do you have to have a genuine challenge? Good conduct nĩ getha ndũkainũke na mũtĩ ũcio kana. Rĩu niĩ ndĩrathimwo kwaria. Anesha. No good conduct ĩkĩagwo mũndũ ũngĩiya. Andũ othe thirikari ĩraombũtĩinwo nĩ ĩrarehe thĩna. Ĩronete nĩ ĩraombũtĩinwo maruga ramba ĩrathũkia rĩtwa rĩa mũkawa. Rĩu ĩrathũkia mĩtĩ matigĩteme handũ ha mawatho mũndũ eringithie ũguo mũtĩ agatũra kamarati kama gũtwarwo Mathare. Anaigua atĩ ciana 800 itithĩte cukuru 800 approximately. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ aciari nĩo matarĩ na mbia ti atĩ nĩ kwenda no ningĩ on the other hand thirikari irauga atĩ no mwaka mwana wothe over 800,000 times children. Kaba mangĩrahirwo mbia ici 5,000 cirarĩ kũrĩ kĩrĩa thirikari ĩreka rĩ ĩrathiĩ kũndũ kĩheanaga 5,000. That is 4B. To be 4B. 4B.
thirikari nä bangä te gå thiä å rä a rekire Nyeri rä rä thiaga matå ra getha ciana ithome Atia. 5,500 delegates må bango mwerå wa gå cokia ciana cukuru. By the way, horo wa githomo ni very crucial. Crucial. Imagine muciari akoragwo endete nginya nguku. Arabu rĩu ũrona hena arutwo maretwo thukuru njega mũno njega, especially ya grade ici cia 10. Imagine no magakĩremwo because the financial constraints. ta makohoro wa Ministry of Education na githomo ni ukwenda urorwo. Absolutely. na njĩra nene Tamaka tworaga mbegũ ndiũĩ kũrĩa tũkuumĩrĩra. Rĩu nĩkĩo ũrona mokĩra mageka challenge. Ona hakĩrĩ na kana ka 14 years karagũthiĩte challenge ya Jivanji karĩ na 14 yake ekũrũhũrĩrie mũtĩ na gakĩheo bithi nĩ kaunti. no nginya wĩke ũndũ rĩu thirikari ĩkuo. Ronda mekaga atĩa na gĩthomo? I think it's free. Dinoria githomo no nĩ johoro wa vitongoji duni itharagio kũu magakĩrwo nĩ thirikari mũkaheo nĩ ndĩronete ũkĩaria ũhoro. Imagine. Wow. handũ ha Singapore tũthi Rwanda. Niĩ nĩ kũrangenirie mũno hakwa. President waku no Kagame. Na nĩ maragia kĩbaranja, you know they were colonized by the French. Yes, na me ithaa rĩmwe thutha by the way niĩ ndirĩ ndamaga ũguo na Kataro tũkoragwo twĩ mathaa mamwe Ũguo thaa ici metha 4 na ndagĩka 25. Gĩthomo nĩ gĩkwenda kĩrorwo but anyway hĩndĩ tũgĩeterera mawakiri Dan. Sawa. Ndũkũra na Dan. Tidia iwega. No umĩra kana wacoka? Ndĩracoka. Na baũnjĩre atĩ kĩmera kũrathire atĩa. Hey, Oburu rĩ. Gen Z. Ama Gen Z. Gen Z ndagĩthiĩte kwaria kũrĩa. Karagĩcikĩra gũkũ. By the way Museveni nĩ ahĩtũkire. Rũcinĩ tene. Seriously. Aingĩrire. Guy. Museveni ahĩtũkire ndiũĩ na kura anga milioni cigana. Haya. 7 million. 7 point. Wow. Na mũini ũcio ũngĩ kĩrĩa 2 na akiuga nĩ kũiya maire mothe mategĩrwo no kona icio 2. Haya. Haya. Rĩu Oburu arĩ kũrĩa arũgama kwarĩria andũ. Yes. Auga mimi nimetoa milioni 3. Bona uko nyuma. Hampigi. Akerwo nĩ mariganĩtie makofi. Coffee. Kutoka ndugu yangu akuje. Aja no mabati gũtigĩra na kĩa maraĩmbĩrie mĩtĩ. Ũcio nĩ mũjenzi. Naomba munipigie makojo. Aku ya nemu makojo. Makojo. Kibera, mnajua tunawa wadumu walopotopo waangusha tunawajengea askofu askoni ndio askoni ile agoni waini nyinyi mjue nyinyi kama ODM nyinyi ni fundamentals. Unajua kuna watu wame nyemelea chama
Wakeroba Nairobi nenago ko Odiro joro ke irwo kiama Eroda nenago ko Haya Ndakenda murakere na iyo tukenete muno hata twara wega muno nini ndagikena Eh. I'm happy to be back. Welcome to Kenya. We missed you guys. I missed you lots. I saw Nani singing. Who? Karaiko in Kiswahili. Yale kumtiza nani? Akona accent ya Kikuyu. Nitawezaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu mimi. I was like, zoom. Who is this Tanzanian guy with Kikuyu accent? Heri niwe peke yangu mama. Heri niwe peke yangu. Nathikirire interview yake ya kuria. Ya githungu. Ndameiguire. Riu reke ngwire. Kou ndungiaria Kiswahili sanifu. The Kiswahili is gutagana. Ndungiaria githungu deep. And let me tell you how. Matinyitaga. Githungu kiu gia muhingiro. Acha. Whether they are doing masters or whatever. Yes. Githungu kirekanitie. Tondu majority ri mekete high school French. Riu guku ni ta English ni ta subject. Oh. Yes. Oneta home science. Right, yes. Ti mandatory. You see goko gwitu ni githungu ni mandatory. Ko ni faranja tondu kiu nikio makiaragia. Oh, ugu na ume fluent view na gifaranja. 100%. Ko maragia gifaranja. Ni mego keigwa ici ona rugithori murainagira kiria. Githori ni makuigua. Yo, tondu na he mwana ki mwethaga ni mwamuonire. O muini wako. Mbonyi. Tukumwona turathi Valentines. Ringi. Ndina gibandi riu. Ndina gibandi. Ndina goka ni agatuni tukamukora. Twarikia riu tuke twanjie gu park guthie Wendo Fest kuria UK. Mwako uri guthi. Ndona passport no tugithie na inywe Wendo. Ni gukora hima. Ni gukora yuma. Haya. Kenyita ni arahurire on Saturday. Aya. Arakora ni hota kumanuga. Arajira ku ni kundu kanini muno. Ajandika he ngoro thina. Ona ndethi ni aguthondekera. Hajuria muthia hurukire ri. Na ko kire kaundu kanini. Kinyi ni muratora wakwanyoni. Ira weekend. Akejuria nginyite ku. Na kidumira wecibia maigana ona. Ajara ndethi ni kaundu kanini muno. Tea master. Aya. Andu marajuria religion kuria nere ko ni dukanu no ni kuria Cristiano ingi muno. Ko kuria Cristiano. Ucio wako muthairoria. Welcome back. Enda kuiga kanitha kuo. Ati na wonia wa Gatoto studio. Enda ndoimira thainyanya ndimipozika na tandera intimidate. No ningi ndugike intimidate gukuna niguo turihire biru nyingi. Etagwo benchmarking. No kiria ritronde ithaka muno studio yo. Ni ndiramerire nginya murikirukio Feda na Karo. Don't need the buru ginya chemical ginawe. By the way, Alimix. Alimix. It's the only English station in Rwanda. Wow. The only English station. Yes. No ne je mwabia kwaria ri. Ni maiguaga. Ni maigua hena ga problem. Acha, tokeragia githori na githungu. O gutukania. Ithuĩ no tokere mwana gukania. No we wacokagia ciuria cia githungu cia mundu ucio ri. Yes. Yeah. Ukinyoke ihoria. What do you mean? No kigweta kameme thini wa session ingi. Oh yeah, work for kameme. Excuse you. Nikio dogi. Gekero karako gure nyaka. Kithungu kidogo. Ingega build network ile. Kennedy sokerere he Dr. Kaswiti. Dr. Kaswiti tawe fage tu na Friday. Enda da gutiga da magogo ko bagiri 5 5.
World Shopping Voucher. Wow, ya kuria Quickmart. Ni tondu Nakuru ndio kana ni wihariirie ndeto nene na njega iri haha kuria Nakuru turakora karibu sana Nakuru Quickmart State House Road. Riri niro ihinda ria gucenjia uria wikaga shopping yaku ona uria ohonokagia besha ugika shopping. Ni turenda gukwitira kirugurio kinene muno ni